nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kũrarĩ na kĩrĩro na kĩgirĩko, bamĩrĩ na arata makĩamũkĩra mĩĩrĩ ya endwa erĩ arĩa makuire ciumia 2 hetũku kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno, mũndũrũme ũyũ makoretwo mena ngucanio na mũtumia wake, no ũtukũ wa gũkĩa Jumamothi akĩgera mũtumia ngero nake agĩcoka agĩcuria. Matũtigire na njĩra yarĩ na kĩriga na nĩtũkoretwo tũkinyĩrĩrĩkĩte gwa kahinda kanene. Rĩu ũmũthĩ nĩkĩo tũkire nĩgetha tũmaumagarie na nĩtũraigua tũromakinyĩrĩrĩku nĩũndũ wa ũndũ ũyũ, tondũ itũra rĩa gwitũ rĩtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ rĩngĩ na bado tũrona thĩna tondũ nĩtwagĩtigĩrwo ciana. Aikari makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana itũra-inĩ rĩrĩ, no matigĩte na kĩmako kĩnene. Ũndũ ũrĩa watũnyitire twagĩrĩirwo wa tũcitura mũno tondũ maũndũ acio mekire tũtirĩ twamona rĩngĩ na tũmegagua na kũnene, na ũrĩa mekĩkire gwitũ tũkĩmona na metho. Koguo ũndũ ũcio nĩ watũrakaririe mũno, tũkĩrigwo tũngĩka atĩa na tũkĩmaka nginya thaa ici tũromamaku. Agĩcakaya na aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gĩkumbo, MCA wa Kanumandĩ Caroline Mũrĩithi wa Kaĩmbĩ nĩakomithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga atĩ namba nene ya mũingĩ marĩ na thĩna wa meciria na ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ ciĩko ta ici na gũtiga ciana igĩtangĩka matarĩ na areri. Marathi kwa pomwe tondũ nĩ mũthuri na mũtumia wake, gũtirĩ ũndũ tũngĩrakĩmatigithanirie ona akorwo mathi na njĩra ĩyo marathire, koguo no nginya mathi maigwe bandũ bamwe tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararĩ bamwe me muoyo-inĩ, koguo na rĩu me bũrũri-inĩ wa ũkiri tũrathi kũmaigwo bandũ bamwe mũciĩ. Burada ngĩkũmera andũ okorwo kuona ũndũ ũngĩmba mũndũ nĩagĩrĩrĩte kuona onokorwo nĩ andũ ma kũu mũciĩ amere thĩna ũrĩa menau na mũndũ ndagecukie kinya rĩa gwita mũndũ ũrĩa ũngĩ. Orĩtie andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gũikara na wendo, na rĩrĩa kwagĩa na ngucanio makaranĩria kana makeheranĩra handũ-inĩ ha kũgera na ngero ta ĩno. Tondũ mathĩna ngwĩciria nĩ maingĩ mũno na nĩmo maracũngĩrĩria andũ kũrutana muoyo, no nĩ ndĩroria andũ makwa ona mundu uga ni muritubire piu kaba werereke utige mundu mutumia wona gwaku ni kuritubire kaba ume othi muthuri wona mutumia ni akurema bandu bakumuraga kaba kumwingata ona ukibikanie tondu atumia maroku na thuri maroku gukira kuraga na tondu ino ni mbise koretwo indito muno. Andu acio ni maratigire twana twina kana ka grade 9 na kau kangi ka grade 3 na riu ici ni ciana ciatigwa mwana ndena nyina kana ndenethe na ni ciana nini itena utethio. Aya erĩ makuĩtwo nĩ ngari ĩmwe kuma mocarĩ-inĩ ĩno na gũcoka gũthikwo irima-inĩ rĩmwe, aikari makiuga atĩ matingĩra matigithũkanirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.